Gorogitina mheshimiwa. Githika ikiroko kia umuthi maitwa county ya Murang'a na ningenete nigucoka mucii wa John De'Matthew tukiririkana kuma tutiga mwaka umwe. Nyigatho makiria. Jogu no dirikane mundu ugwitwo Fafashko John De'Matthew uria twamenyanire nake na he kiuria turaturaga turanagia na tuoranagia itwacemaniria haria mbere gutiri uririkanaga uria twacemaniria na ni ndeto turaikaraga tukerana ati tutiri twamenya uria twacemaniria uria twakorire twakorire turi urata tugithie dashi kuria mwena wa Miru John he ngari ainaga ati nindakuhoire uhe mutoka niguo uyu baba ni waheire no ndurikagia rethi na ni hega kari ndari nako nako kari ogakuru riu twacenjanagia gake karega kurikia rethi karuru ni ohega kari getagwo ex Japan twathiaga nako ndaci kundu na kundu naguo twamenyanire na ithe waciku na muthenya wa rucio niguo ngakorwo nginina mwaka mugima kuma riria ndaingirire Kameme TV na riria ndathire rierainĩ rita ria mbere na tariki 18 niguo riboti ya gutigwo ni John witu yatukinyeire na ni yanginyeire ndĩ na ikuru njetereire guthiĩ rierainĩ tondũ ndathiaga rierainĩ tariki 18 koguo ndararaga na ikuru ndathia 19 koguo ndararaga na ikuru tariki 18 nigetha njarahuke 19 na niguo twamũkĩrire riboti ngĩhũrĩrwo thimũ agĩ accident yo ũguo ngĩhũrĩrwo kuma accident ne ngĩheo ũhoro wake ngĩhũrĩra maina baba ngĩhũrĩra karuru kũmamenyithia maguthũke ho no mwanake ũcio wĩtagwo mũgo kana mũthuri ĩtwĩra nĩ mamũtwara thibitarĩ na ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũkĩaria makĩria ndanjĩrĩria nĩgetha njuge 1 year later ona rĩrĩa tuokire kũhurũkia John nĩ ndarĩ MC na ndigwĩciria ndeto ĩyo nĩ ndamĩkire kiririkano ni kia John De'Matthew na gwĩciria ũrĩa tũngĩririkana ithuothe nĩ ũrĩa mũndũ anyitire riboti atĩ John nĩ atũtiga niĩ ndarĩ nja wa bũrũri mũthenya ũcio na koguo ndahũrĩrwo thimũ nĩ njoki wa mbũrũ nake arĩ nja wa bũrũri tũgũthiĩ na mbere na njuge hĩndĩ ĩyo ndĩ MC tita ndaria raizaga John nĩ athiĩte ndeto ĩno aracokire kũnyita thutha-inĩ ndaigua nyĩmbo ciake kana ndaigua andũ makĩaria ndaigua makĩheana ũhoro ũcio but ndeto ĩyo yũkĩte ĩtũnyitĩte nyitĩte nyitĩte nginya rĩu nĩ gwĩtĩkĩra ndĩretĩkĩra ngoro-inĩ yakwa nĩ ngũririkana nĩ mũthenya wa iyo twaikarĩte handũ na wahome wa maingĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Elibo ningĩ tũkĩririkana ndeto ĩyo na makĩnjĩra Njogu ĩtĩkĩra John nĩ athire na nĩ athire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩguo twĩtĩkĩrĩte na mũthenya wa ũmũthĩ ona wona tũkĩritũhĩrwo ngoro nĩ atĩ nĩ arĩ hakuhĩ na ithuĩ makĩria twamwendete mũno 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 na tũtikuga maũndũ maingĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie nĩ atĩ nĩ kwĩragwo kĩririkano nĩ treasure kana nĩ ũtonga ũrĩa ũtakaiyo nĩ mũici ona ũrĩkũ nĩ tũgũtũra tũririkanĩte John na njĩra nene makĩria na ndiũĩ Shiro nĩ ngũcoka rĩu kũrĩ we nawe 1 year later thutha wa mwaka ũmwe nĩ ũrathira mũthenya wa ũmũthĩ John ndeto ĩyo ũmĩikarĩtie atĩa na nĩ ĩkũingĩrĩte rĩu kahinda-inĩ gaka ngwĩciria mwaka ũyũ mũhana tarĩ o mũthenya ũmwe o mũthenya ũngĩ tũrarĩ haha tũkĩhurũkia John na rĩu mwaka nĩ wathira na ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya twĩta arata John macambĩki ya John na andũ arĩa mendete mũno ona bamĩrĩ ya John nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha John nĩ ahurũkire na agĩtũtiga na nĩ wega rĩrĩa tũikaranĩtie andũ maikare na thayũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ ta Ngai tondũ John korwo nĩ kũrora hihi arwarire kahinda kanene nĩ tũngĩakoretwo twĩharĩrĩirie no ũndũ ũyũ nĩ wagũthire andũ aingĩ mũno ndirikanaga rĩrĩa twathire kũruta mwĩrĩ wa John harĩa KU andũ aingĩ ũrĩa meyumĩrĩtie na nyĩmbo na magĩũka ona gũkũ mũciĩ na rĩrĩa tũkĩrĩ kũhurũkia John kwarĩ na andũ aingĩ mũno
koguo message yakwa kuri andu ria maturire muthenya wa muthenya ati muturire uni mukuhi muno na gutire wiru cuta ngai atire fata wa rumena atire fata wa ndugukuana na njira nditu andu kava maiguanite ni kava andu medaine na John ni aragia ciugo cia bata muno ndireruria kahinda ni akanjugua njorogera guikarite politically na hau ni hojagaga John muno tondu ni we nyimbo ni irainwo kahinda-ini gaka na rimwe ukarigwo na meaning ya nyimbo icio na ndiramenya John agirainirwo rwimbo rumwe ruriri rucokanirire koguo ni ihinda iritu ni ihinda ria gwicokera no tuiurite ruriri John anaina nyimbo imwe ciana korwo tari urathi na ngwiciria niwe wari murathi kana munabii wahitukä hio kä u nä ngai John againire rwimbo rumwe nä anyitithagia andå nä eraga ruriri kaundu makaigua ona rwimbo rumwe tu koguo na ihinda-inä rärä ndäraririkanaga ciugo iria John eria cia mwico cia rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre na ũhoro wa andũ kũnyitana na kahinda-inĩ gaka ũngĩrora bũrũri ũrathiĩ njũgũtwo gũtirathiĩ wega mũno nĩ wega agĩkũyũ mamenye tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene ũrĩa tũgwĩka ndikwamba kwarĩria Mrs. John kahinda-inĩ gaka tũkwamba gũcoka studio nĩgetha tũgĩcoka tũkorwo twĩ composed wega nĩgetha tũkĩaranĩrie na nĩ tũgũkwaranĩria na bandi ya Mbogoini Stars na arata John ndĩrona nĩ makinyĩte onao nĩ tũgũkorwo na kahinda ga kwaria nao nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa kũririkana John nĩ njũĩ no tũgũkorwo na emotions anini no nĩ mũthenya tũgũkũngũĩra ũtũũro wa John one year later nĩ tũmenyaga nĩ ithenya rĩtarĩ rĩaihũrio nĩ mũndũ no Ngai witũ arĩ o mbere nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu Kiriya jatwe sine kinda sine Na kwari wendo ne umaga